Ndakugeithia muno mwiroreri wa kirathi gya Karo KINYUGO MWAURA na ndakunyita ugeni thiini wa tabarira ya umuthi. Ritwa riakwa ni Karo KINYUGO MWAURA. Umuthi kirathi gya Karo KINYUGO MWAURA kiri itura-ini rigwitwo Huho-ini ward-ini ya Ruriye Olkarau thiini wa county ya Nyandarua. Hihi tukite guku niki? Tukite guku tondu kwina igongona ria gucokia ngatho na ria bata muno riria ngukorwo ngikumenyithia o uria turathie na mbere na tabarira ya umuthi ya This Is Me. Riu ri guku ni mucii kwa mutumia ogwitwo Miriam wa KIYU. Miriam wa KIYU akoretwo ageikara thiini wa nyumba ino mari na ciana ciake ithatu, na guku nikuo makoretwo makirugira kwa ihinda riria makoretwo mageikara thiini wa mucii uyu. No muthi ni muthenya wa gikeno kinene muno togora na bica-ini icio guku gukite arata andu a itura riri onake Paul Waiganjo hamwe na aini na atangathi na andu matiganite magiuka kunengereria Miriam kiheo kia bata muno, na kiheo kiu ni mucio uyu urona haha. Uyu niguo mucio uria Miriam kuma muthenya wa muthi magukorwo magiikara hamwe na family yake. Isn't it a wonderful blessing? Ko ndakorwo ngikuruta nikuo marakoretwo magiikara na ciana ciake, na riu mena mucie very different uria magukorwo magiikara na ciana ciake. Na muthenya wa muthi ni atugitwo na iheo nyingi muno, ni akoretwo akihoerwo na njira nene muno, na muturire wake gukerika ati ni ugukorwo ukigaruruka. Angikorwo nawe no wende kunyita mundu uria ungi guoko kumania na kiria wona muthenya wa muthi, ndirikana ati hindi ciothe Ngai ni akoragwo agikenio ni undu ucio na agakorwo agikurathima. Reke tuone maria mangi mathiete na mbere muthenya wa umuthi. Wanda kuga ati mahinda maria ndokire thiini wa mucio ndarehirwo ni muthuri wetagwo Haro. Ni Pastor Haro, just stand up wave nigetha andu makuone. Muthuri uyu no andumeire video, na wona andumira video ngiremwo ni gukoma ni tondu wa nyumba ria ndonire mundu aikaraga, tondu nderora nie Ngai ni andeithĩtie akahe nyumba njega. No ngiciria mundu ucio uraikara nyumba ta iyo wa mbere ni mundu wa Ngai. And then number 2, ena ciana otairie nie ndi nacio. Ngai agikira murigo ucio thiini wakwa, ndagiria gukoma, ndagiria guikara ngiregmo. Ngira mutumia wakwa, he mutumia ndenda tuguteithie na faith. Na tondu Ngai ni wama na ciana ciake ni ciĩ na amina. Hindi ndakinyire gikaro giki ngimera kumanagia na umuthi no nginya mugie na wira mweru thiini wa tonyo twanyu. Hihi nyu murona uria andu mokite, mkaona mheshimiwa Sonko amekuja, mkaona hata mheshimiwa Sabina na wengine wote akihetwo na Asha James, muona kinya niguo kandage ni macio tu maundu maria ndirona. Ndirari kuria Ngai arutaga wira tondu angikorwo mutumia ucio waikaraga kanyumba kau ma amucokaniririe inyuothe haha, ucio niguo ndu urangenia nie. Mutumia uria waikaraga kanyumba kau kahinyiririku ma atuma gikaro giki kugie ndege. Na githio cio tiwe Ngai. Ngeithie wega muriega. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Tumukumie Yesu Kristo. Wa mbere ni gucokia ngatho. Guku ni kururie. Andu aririe mwe guku. Kainyu mutiri itheru we. Andu aririe kuhe kaundu mwatwikanirie na nyingi hindi tuoke. Hey. No Ngai gutiri thome ki. Nake Ngai mwene hinya wothe. Ona Ngai ndariganirwo. Ngai wa nyingi nake ni okire niguo. Wa mbere ni gucokia ngatho gwi Paul Waiganjo. Paul Waiganjo ni murata wakwa, ni my brother. Ni tukoragwo thiini wa ngwataniro tucemanagia tukainira Ngai etagwo Concerned Brethren, na niguo nete mwe part of the members. Kindly be upstanding na mukuhiriria haha. Na wa mbere ni kwira Waiganjo ni ngatho. He mundu waigati andu aingi ona aria membeca aheani ni mutio uguo na ni kundu umite ngoro-ini ti undu wa siasa kana maundu maria mangi, no kuona undu ta ucio maundu maya ni mamwe gutura uture ugacirite na Ngai akurathimite we na family yaku. Wa keri he rwimbo ruinagwo atiriri ni arutaga kiara-ini kia mauti okamwambararia niguo mari nanire nane wewe Ngai na ndoana oka Jesu ukanigwetereire oka Jesu oyo kirere koro yakwa
morie mothema atere kwa gwa ndege ni muri mwarota gwake no kugwe ndege ni muri mwarota na itura ndo ire no atumete muke guku ni undu wake kai mugithakaga na ngai tugaga atire Jehova ni atugageria menyihagia akamaruta rokogo-ini akamatua atumia itura riri mundu riri mutumia na twana tutu na riria mari fatara undu tondu Waiganjo ru ni atuika murata wa muci uyu mutwire kandi twana tutu ngone tugutwara cukuru maundu maria mangifatara no nyende kurugama na muci uyu ni tondu wa urata witu na Waiganjo tondu Ngai no ambararie mwana ciana ici murona iko na maziwa. All right. Ni aheo kiheo kiu riu arika magakaria we mwene akanywa. Awesome. This is awesome. Atena undu wa ritwa ria Jesu ni nyumba ino ni atuika ya kirathi na turarie ciugo ici tukiguagwo niwe no tuthikiriirie we gwaku matu-ini tukiuga ati kuma umuthi guku ni gugutuika kwa wakiyu na undu wa ritwa riaku itheru maroho maria mothe manaria kinyume na wakiyu na kana family ino yothe kana itura-ini riri kuma umuthi marotoma riu hinya wa Ngai ni urionekanaga na nyumba ino mwathani ni uri marageria na ni uri twaranaga nao mariumaga nyumba ino gutire hindi makanyitĩka kana kurogwo aria mararĩtie ati guku gutikoneka nyumba ta ici shaitani uroconoka ukiguagwo niwe mwathani ati ni twamirathima ambũrũkie guoko gwaku haha riu nyumba ino ni twamĩhingũra ta uria mwathani ũtwĩtĩkĩrĩtie thĩinĩ wa rĩtwa ria Ithe ria Mũriũ na ria Roho wa Ngai. Mundu akuria ndungata ino Paulo atari akinya Waiganjo ni twagweta ni agukinya riu agie na ndege ciake na meri agathie nginya thi cia nanja etikirike nginya murimo. Haleluya. Kumania na riu ni twamurathima eguthie ari murathime na twagi ni undu wa gukorwo hamwe na ithuĩ uria Ngai aneka ni tuonete onake mbũri icio aruta na indo icio ona esimi waria angetuma nao Sabina ni twamarathima othe rĩtwa-inĩ rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya tugererie na tuge Ngai.